O haria hothe ũratirorera na kũnyitanĩra na ithuĩ tũgaũcokeria ngatho na mani mohoro ma Inoro Matemo gĩkũnyitania njĩtagwo Kate Muthoni. Tukianjĩrĩria President William Ruto ni athingatĩte ayuthi na mũingĩ ũrĩ wothe ũthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩguo makanyita itemi ithurano-inĩ ciũkĩte. President Ruto ũrĩa warĩtie arĩ kaunti-inĩ ya Samburu kũrĩa arugũrĩtie tabarĩra itiganĩte cia ũkũria nĩ okĩrĩire ateti a mũng'ethanĩro akiuga matirĩ na kĩoneki gĩa bũrũri. Oho nĩorĩtie arĩa marauga SHA ndĩraruta wĩra akĩũria mũingĩ ũthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia. Mimi nimesema ya kwamba Kenya hii tunataka usawa. Mimi nataka niwaeleze, matibabu sio starehe ya matajiri na watu wako na kazi. Matibabu ni haki ya kila Mkenya. Ama namna gani my friends? Ndio mnasikia ya kwamba tumebadilisha, sasa tuko na universal health coverage. Na tumesema kila mwananchi, wewe mwananchi wa Achas Post, nataka unisikize vizuri. Muko tayari? Kila mwananchi sasa wewe ujiandikishe kwa SHA. Kila mwananchi. Kujiandikisha ni bure. Wewe ujiandikishe kwa SHA. Ukijiandikisha kwa SHA, utaenda kwa hospitali ya misheni, utaenda kwa hospitali ya private, utaenda kwa hospitali ya public, na utatibiwa na utaenda nyumbani bila ya kulizwa pesa yoyote. Na tukara kaunti-inĩ ya Murang'a, afitha a kũrera nyamũ cia gĩthaka kaunti-inĩ ĩyo ya Murang'a nĩmekinyĩte itũũra-inĩ rĩa Kĩira gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema nĩguo kwĩtana na nyamũ iria kwĩrwo nĩ mĩthige ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtharĩkĩra o hamwe na kũrĩa aikari. Na toria Victor Kĩnuthia aratarĩria gũkinyĩria rĩu andũ matanyihĩire 5 nĩo matharĩkĩirwo nĩ nyamũ ĩno, amwe magĩtwarwo thibitarĩ-inĩ gũkũ na angĩ magĩtigwo na nguraro njũru mĩĩrĩ-inĩ yao. Maabitha kũrira nyamũ cia gĩthaka methaĩte na mĩcinga, maabitha wathani wa matũra na mũingĩ wĩna mabanga na mĩtĩ marathiũrũrũka mĩgũnda-inĩ ya macani na ithaka-inĩ magĩcaria nyamũ irekũĩrwo gũkorwo irĩ mĩthige. Nyamũ ici ikoretwo ikĩhitha macani-inĩ na gũtharĩkĩra aikari na njĩra ya kũmarũma ũru, amwe magĩkoma thibitarĩ na angĩ gũtigwo na nguraro njũru. Ĩnũmĩte iru na moko ni ugukiona no kuria inumite akandiko gathiurũrũka kahindi gaka kairu getagwo kare mahiti ni ugukiona nginya magego kuria mahatite. Kimani Gacihi, Ruse Waithera na Julius Ngũnjiri ni amwe arĩa mahonokete gĩkuũ ciarera thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ ici na kũrũmwo ũru. Nyamũ ĩyo nĩ yokire ĩkĩngora macani-inĩ ngĩtua, ũguo ĩngorete rĩ yokire tũkĩng'eng'ana nayo no nĩ yahotire kũnũma kũgũrũ. Rĩu mũthige ũcio nĩ wangorire ngĩruta wĩra wakwa, rĩu rĩ ngĩgua ndarũma oro rĩrĩ o rĩmwe gĩkuria nĩ gĩkuũ kĩanũma na ndigũkĩonaga. Rĩu rĩ tũkĩng'eng'ana nako, rĩu rĩ nĩ karenda kũnũma rĩngĩ ngĩkanyita ngĩkarũnda, ndakarũnda haha thĩ rĩ nĩ karenda kũhara rĩrĩa kometie haha, nĩguo ndonire kaba ndĩgakinye ngingo. Ngĩkinya ngingo ngĩkĩra andũ matua majani kũu kwa nyina berithi atĩ mũciũke na nĩ ngũthira. Magĩũka mokani makĩjatira tũrakũrũ ndũgatemwo megatema. Afitha munene ũrĩa ũratongoria mĩhang'o ĩno John Gathua akiuga arĩa marũmĩtwo nĩcio nĩ mekũrĩhwo. Tondũ kaingĩ tondũ Murang'a kwĩna mĩtitũ mĩnene nĩ ũndũ ũrĩa andũ mahandĩte matunda na mĩtĩ, nĩ kũrahotekeka kwĩna ũhotekeku nyamũ ici ikoretwo ciĩ gũkũ na macani-inĩ cithĩte kuo, nĩguo tũmenya kana nĩ mĩrimũ ĩratũma ciumĩre citharĩkĩre andũ kana nĩ kĩĩ gĩtũmĩte cikorwo cikĩmatharĩkĩra. Ona gũkĩrĩ ũguo mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi nĩorĩtie aikari arĩa mena ithaka nene gũcitũgũta na gũthika marima marĩa nyamũ ici cirekũĩrwo kwĩhitha. Na nyamũ ici ciĩ gũkũ ingĩtũ affect mũrutĩre-inĩ wa macani no itu affect na njĩra nene mũno, to macani nduonaga kũrĩa ũraranga. Koguo tũhoe KWS first of all ĩtũteithie kũ compensate andũ aya matuĩka affected na tũcoke ĩtuĩke available nĩgetha harĩa ĩkuonekera ono mũthĩ maetha ikorwo nĩ ikwaga, harĩa ikuonekera nĩ mathaithe makorwo me available nĩgetha mũndũ amenya handũ hena irima kana handũ angĩcirĩria cingĩkorwo igĩikara. KWS yũke tũnyitanĩre tũcirigicĩrie tũtigĩrĩre nyamũ icio nĩ twacinina. Ngĩribotera Inoro TV kuma Kĩira Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.
Thegio Victor Nerifotio. Uria wana muthikafu munene wa kanitha wa Catholic Diocese ya Kakamega Phillips Lumet ni akwite. Muthikafu ucio akwite akiamukira urigitani thibitari-ini umwe kaunti-ini ya Nairobi kuria ahurukite no ukuru wa miaka 88. Gikuo giake kiandirirwo ni muthikafu wa ihinda riri wa Diocese ya Kakamega Joseph Obanji thutha wake gukua muthenya wa Kiumia. Arari muthikafu wa Kakamega kuma mwaka wa 1978 mbere yo atungataga kaunti-ini ya Kisumu kuria kanje ya athikafu wa kanitha wa Catholic mamugathiririe ta muthikafu werutire wira-ini wake makiuga utungata wake ndukuriganira. Muthikafu wa Kakamega Joseph Obanji ni oritie etikia mamuririkane mahoya-ini riri airite muingi ni ukamenyithio iguru ria mutaratara wa mihango ya mathiko make. Naro toke moreka shegie githomo mihango ya gukinyaniriria igeranio cia kirathi gia form 4 gwothe bururi-ini ni igirite kiumia gia keri. Rucini rwa muthenya wa Jumatatu minista wa githomo Migos Ogamba arokete gutwarithia ukinyaniria wa ugai wa maratathi ma kigeranio gicigo-ini gia Starehe kaunti-ini ya Nairobi. Thutha wa mihango eno minista uyu erekire guthurima ukinyaniria wa kigeranio giki thukuru-ini wa anake wa Starehe o gicigo-ini kiu. Thirikari eranire gukinyaniria kigeranio giki na njira itari na ucuke ona thengia ukoro gukinya kiumia githiru andu kihiri ni maikirio ngono magecokerio mahitia magugithoga. Thirikari kiuga aria othe makunyitikana na mahitia ni makwerwo makinya mahiu ma kiwatho. Na kumana na kwehereria kuraihereria wa thukuru wa muthingi wa Kaga wa dini ya Kimorori Wempa gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa kaunti-ini ya Murang'a kigina kia NGCDF Maragwa nigithiite na mbere na kuongerera irathi thukuru-ini mweru wa Kamakori uria wambiriirio miaka 5 mithiru. Na tore Joseph Wachira aratariria mathia arutwo makoretwo magithie thafari ya kilomita 8 niguo gukinyira thukuru ndeto iria ihingaga mathomo mao na njira nene. Miaka 5 mihituku nirio kigina kia NGCDF Maragwa kiambiriirie thukuru mweru wa Kamakori niguo kunyihia muhatikano thukuru-ini wa Kaga na ningi kunyihiria ciana thafari ndaya iria mathiaga ya makiria ma kilomita 8 muthenya. Na kumana na unyihu wa kigina kiu kwambiriirie gwakwo irathi nini iria ikinyite grade ya 5 no riu kigina kiu ni kiongereire mugunda ungi na kwanjia gwaka kirathi gia 6 uyu ari mubunge wa guku Maragwa Mary Waithera wa Maua. Aciari marakire na ikaya tondu ni kurakinyaga magakua ciana ciarwa tondu magikaima thukuru nigetha makinye thukuru mathaa maria magiriire kwina nduma cio ni twonire twambiririe haria nathari yari ni twari na 3/4 of an acre tukimagurira 3/4 of an acre ingi turacoka turagura another 3/4 of an acre kwoguo cukuru ucio riu ni ta wina hakuhi eka 3 na cukuru ucio riu wina ciana urathie double stream na kwoguo ukinyite riu grade 6 na kwoguo tukumareheire ceki ya migunda turagurire thutha ya 3.8 million. Mwarimu munene thukuru-ini ucio wa Kamakori akiuga ni uhoro kuongerera ona namba ya arutwo thukuru-ini ucio. Kwa niaba ya aciari a Kamakori na arutani hamwe na ciana citu our area MP nitugenete muno na tugacokia ngatho. Taito hamwe na ceki ya kigina gia kuongerera mwaka ucio ineanitwo kiharo-ini gia Kaga icigirira-ini cia tauni ya Keno. 3.8 million. Ribotera Inooro TV kuma Kamakori Maragwa muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Thegio Wachira ni ripoti yo. Na aikari ya matura matheta matangine zonti Kibo o hamwe na Juja kaunti-ini ya Kiambu ni matetetie thirikari kumana na uthukangu wa barabara ya kilomita 6 ya kuma Kibo guthie matangine. Barabara ino ihuire ndoro na marima maria matuikite muhinga munene hari uthii toria Junes Wadia wa Muthoni aratariria. Matereba a ngari na nduthi riu maugete barabara ino no hathara iramatungia kuona marahuthira mbeca nyingi guturithia nduthi na ngari ciao kumana na kwenjeka kwayo. Atiende tuikana mwakora rori iranga ukithe haria mutaro-ini tuikana ikio iru
Ungĩkorwo tukwa thaa thita tondũ ndikorete ngĩgera gwĩka cabi ya bara ĩno ũrakora ngari nyingĩ mũno cingĩrĩte mũtaro tondũ aroka akagũtha irima na ndarona wega na nĩamũrĩkirwo nĩ ũrĩa ũngĩ agekora mũtaro-inĩ hathara itiratarĩka ngũciona mũngĩthiĩ ngaraji iria ciothe ciĩrie no mamwĩre na marute ũira either gũthondeka magũrũ either macoka absorbers ani mwenyewe rũcinĩ rũrũ nyambire gũcugurikĩra magũrũ matũrĩkĩire harĩa kĩanda na tiate nĩ kuma na mũbango ũcio. Oho arĩmi maugĩte nĩ marathiĩ hathara kumana na kũremwo kumĩria magetha kuma mĩgũnda-inĩ yao ndeto ĩrĩa ĩracoka kũmatungia na njĩra nene. Arĩmi anini nĩ ithuĩ tuona thĩna mũnene tondũ rĩu he gatuthi gaka gĩkorwo nĩ ka rũni nĩ gũkora mbia iria ũrerwo nĩ mwene ũrĩhe nĩ gũkora thaa ingĩ nĩ cirakũgia tondũ customer nĩ ararega gũikarĩra nduthi ona ithuĩ enyewe kũmĩra mĩrĩ itũ ĩgũtinda ũkĩgũthagũthwo nĩ mĩriko. Marauga ona nĩ maragirĩka gũtwara arwaru thibitarĩ gũthũka kwayo gũtũmĩte ona itũra rĩrĩ rĩtigwo na thutha kĩũthii wa na mbere. Sana hata mambo ya migongo wale wanaendanga kila siku tunaumwa na mgongo juu ya hii barabara imejaa mashimo hata sijui wazee wetu kama wataweza na kazi ni kubaya sana hapa. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Juliet Wadia wa Muthoni. Thenge Juliet Wadia wa Muthoni nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere mbeũ njĩthĩ monekete kuoya mwerekera mwerũ wa kũruta mahĩtia thirikari kũgera mĩtambo matereba o hamwe na wandĩki wa mabuku. Ũmwe wa mbeũ njĩthĩ aya nĩ Obadia Kariuki wa mĩaka 22 ũrĩa wandĩkĩte ibuku rĩkonainie na wathani wa kũiguterwo ungumania na ũnyitani wa mĩgwate kũrĩa augĩte nĩ nginyagia andũ marũgame na kĩhoto kĩao na kũregana na kũnyamario nĩ atongoria arĩa mabatie gũkorwo marĩ ndunga ciao. Theuri wa Mbogo nĩ uharĩrĩria riboti ĩno. Tariki 25 mweri wa gatandatũ mwaka mũhetũku mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ maumũrũrũkire na njĩra nene makĩregana na wathani wa thirikari ya President William Ruto na makĩria ndereti ya kĩgĩna ĩrĩa maugaga yarĩ ya kũhinyĩrĩria mũingĩ kũrĩa aingĩ moragirwo na angĩ makĩnyitwo mĩgwate kũrĩa rĩu mbeũ njĩthĩ macenjetie ndama na kwanjia kwĩitũrũra kũhetũkĩra wandĩki ta ũrĩa amwe arĩa marũĩrĩire mwathanĩre mwega wa bũrũri ũyũ mekire. It foresaw some of the things that our political leaders have been purported to use the young generation to use them to boost them politically. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria ibuku rĩake rĩa Rise of Riot, Obadia Kariuki mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 22 augĩte oete ikinya rĩrĩ nĩguo kũheana ndũmĩrĩri hatarĩ na wĩtĩkangi wa thakame. It is about people who believe in their country and those people who will, people like us who shall die for this country, not because that we are proud as Kenyans, but we are not proud of some of the things that are happening in our country. Hamwe na ũguo akiuga no nginyagia thirikari ĩmũrĩkwo na njĩra njega nĩguo ĩtuĩke ya kũheana ũtungata kũrĩ mũingĩ ta ũrĩa watho wendekithĩtie ũndũ ũmwe na kuonia mũingĩ bata wa gũthura atongoria akinyanĩru. The capacity, we have the education, we have the intentions to lead this future, not just because we are young leaders, but we are visionary leaders, people who have the capacity, people who have the vision, and I believe that as we move forward in the 2027 elections and beyond, it is not just even about the young people or young leaders. It is about a leader who has a vision. Mbeũ njĩthĩ makiuria aruna ao kwĩyandĩkithia ta aikia a kura kuona ĩno noyo njĩra ya kweheria atongoria aregenyuki wathani-inĩ gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Woi wa kura nĩyo ngo itũ na nĩyo wiponi ĩrĩa tũrenda kũhũthĩra. Nĩyo tũngĩmĩhũthĩra nĩ tũkũhota gũkorwo twĩ safe na ũitangi wa thakame nĩ ũkũnyiha ona nginya tũgĩe na atongoria arĩa tũngĩenda. Inyuĩ andũ ethĩ nĩ ihinda rĩkinyĩte angĩkorwo nĩ tũrenda gũgathurana, it is not about no tũthiĩ kũrĩa taũni tũhũrane twakie mĩaki no tũngĩaga kuoya kura tũtingĩkinyanĩria kĩrĩa tũrenda. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Mbogo. Riboti ya Theuri wa Mbogo nĩyo ĩratũtirihĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Mohoro maya na mangĩ maingĩ marĩa andĩkĩtwo mohoro marathiĩ na mbere kwarĩrĩria gũkinyĩra ciĩhanda thaa 1 na thaa 3. Ihinda-inĩ rĩrĩ ngũtigana tabarĩra ya mwĩgangaro niĩ njĩtagwo Kate Muthoni.